Nake mutumia wa muthikavu oka na mutumia wakwa. Wow. Ni ngwenda mutumia wakwa rugame. Ehe. Atuike uguo to niwe uthondekaga rugama Grace. Amen. My beautiful wife. Amen. Iko uguo. Ah. Wonderful. Wonderful. Hey, amen. Eh? Oka. Ni okay. Agusoka jathe. Ni twetekirire turicoka turore naku. Na mutumia ndi murutete kwa mwangiza kayo. Aya. Kwa ni majirani na mundu ugwitwa ni Lawrence. Wadukigeithani. Thank you mutu gatiri wakwa. Amen. Pastor sana na muthuri wakwa. Amen. Bwana ni agosho. Amen. Bwana sifiwe. Jetagwo murugi na nyumete Nyere kundu gwitagwo mukurwaine gakindu na ndimuhonoku. Nie ndiaragia muno. Mhm. Ndo kwaliria Mrs. Pastor. Mhm. Uka mwali wa fafa. Ile toko horeire ime. They know to gata we watu. Utugata atugate liuka. Amen. Niwega gwaririo yakuye nanie. Mwale wa fafa. Tondu ni gwendete. Amen. Amen. Congratulations. Amen. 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 Ni dire na maudo maige. Dina miaka 17. Ndugataga mutugateri. Kogwo nawe ri. Ni higora mbiriirie. Na ni ukwihe hinya thiini wa gutugata mutugateri. Naru kuri undu ngwenda gukwira no sio ni covenant hiyo ya line line kata kata hiyo line mara moja kata hiyo si line Q kata hiyo hiyo ni you na ilifungwa utugata waku ni munene muno thaini wa nyumba ya ngai na thaini wa mucii waku na thaini wa bururi na thaini wa kirinde giki giothe ngwira niki uhoro wa Jesu Kristo gutwara uhoro uria mwega wakinyanagira ntondo watumia atumia cio metagwo Mary mumagidari Mariamu nyina wa Jakufu na Joana acio nginya nio mamenyire mwathani Jesu ni ariukite kwoguo utugata waku leke wakoragwo ri iguru muno muno mahinda maria aria maroka gukuhia uhoro wa mutungatiri maroka hariwe ukamahe mato maku no wera ini yaku na ngai ikorwe ri iguru muno ni tondu acio nio twitaga riri ario wao adudu yao ana fi ara meraga Elisha atia ni uramenya muthuri waku ena mushirikora mutumia wina haria ukameraga e ni njo ino ni ngwika atia ni ngukira mothani agocho amen yodo ciori ikara wina uge thini wa nyumba ya fafa amen zipora niwe waruithirie kahigake ni rionire Musa ni agwika atia ni akuragwo ni ngai Dayona igogo na riu ndoragire u Musa Abigaeli riria menyire muthuri we ni arega gwathikira munene wake ni kirimu akimenya atiriri woya magongona ndwarire Jehova Ngai nigetha mucii witu hone ikara na uge mahinda maria uratungata muru wa baba. Wow. Amen. Ni we ugiragia mutumia ahunjie we kira laini iyo ni ahingukira toka hapa. Laini yo ni kiu. Ino kaya rezo kaya huji. Laini kiu. Rezo kaya dunya maguta. Pastor Mwangi. Laini ni kiu. Kiria. Kiu. Appreciate my wife. Diamaru tete na kufara. Diamaru tete kia wakona inige ya pefa. Wow. Kukono mwodo molikiru. And she is my strong pillar. Wow. Just that. Amen. That is why I am who I am. Oh yes. Odosi yoke. Awe kati ya matiri. Warufaga. Huko ndo gothukiria ndwa ngai. Ukama utumia mothikafu. Appreciate. Feelings getahi. Nwe nyina wito ithuothe. Na Pastor Buru jetekirie jugire haha. Toro ne didikirwo muno ne maundu. Mweri 26. Mweri 26. Wa gatatu on Sunday. Niguo ndirahatikirwo. Nyabata kiro kiu kiki, toro sharane si gehire. Nari duke reverend apostle. Haya. Kugwa hote kule ratu wa natu yutoke tuwa. Wow. Kugwa ordination, ti ordination, ita kwa elevation. Kugwa niko kiri uge kiro kiu kiki. Amina. Kugwa kule priesthood. Mugoka. Mweli shigana? 26th. 26th of? March. Perfect. Thank you very much. Kwa karibu ni nyote. Eu, no uge tole raga. Karibu sana. Appreciate our mom, naru hiru wega. Karibu sana. Thank you, Pastor Sir.
Murege inyothe. Mwathani agoco. Ngeithiai. Oguo. Ndakena mono ne kumwona. Ndiramenya njukire kwa wa mbere. Tondu guku nikwo gwito. Wambata miciĩ ĩrĩ haha rũgongo guku nikwo gwito. Maragwa Reds. Harĩa moĩ gwito nĩ haha miciĩ ĩrĩ gwa Kenyerwo. Kũu nĩkuo nyumĩte. Na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wanyu. Nĩ ũndũ wa Mr. Pastor Mwangi Zakayo. Na wacera, wacera mwathomaga na wacera witũ kũrĩa Mũcagara. So I'm happy. Nĩndũ nĩ ũkinyĩire makinya makwa. Na nĩ ngũmũhoera Ngai mũno. Roho wa Ngai ndakanehere igũrũ rĩanyu. Mũtũre mũtungataga Ngai. Na wacera ũgoerwo nĩ Grace. Rũgama na ndungata ĩno. Mũrorage piũ. I've been married. Ndaumire gũkũ riũa-inĩ rĩrĩa onaniĩ. Na nĩ wona ndirĩ mũru. Anga ndĩ mũru? Mwana ũrĩa njigana? Kũrĩa indo. Iria mũhothaga. Haleluya. Ũyũ nĩ mũhothi ũnjĩkĩte ũguo. Koguo ndũkehere. Ũtungate maguta mau. I've been married for the last 23 years. Na ndirĩ rĩndĩ kuma. Ndĩrĩ rĩ gũikara. Njikarĩire gĩtĩ piũ na merĩ. Ndirauma na ndungatĩre ndungata ĩyo. I always make sure agĩthiĩ kĩgongona-inĩ nĩ mũtheru, nĩ arĩte, nĩ ahũnĩte, na nĩ tũhĩndĩ gũkoragwo. Rĩngĩ tũtikũiguanaga, it happens, ĩtigwo. Rĩngĩ nĩ gũthiĩ gũtoka korwo nĩ tũkũhĩngĩcanĩte. But one thing, nderire Ngai, tũngĩgakinya kĩgongona-inĩ, maũndũ mau mothe ndĩmatigaga mũrango-inĩ ngaingĩra. Ndirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra maguta ma Ngai, nĩguo ngũgũtara kairĩtu gaitũ. Ndũkanetĩkĩre ndungata ĩno ĩthiĩ kĩgongona-inĩ, maguta make me thĩ. Kana ngoro yake ĩthĩ. Always make sure you are there to support him. Andũ aya rĩrĩa korũgamia atungatĩri haha korwo nĩ mwona, atungatĩri nĩ anini mũno gũkĩra ithuĩ arĩa tũkĩte gũkũ. Because nĩ kĩndũ kinya andũ anini mũno arĩa Ngai athurĩte. Ta ũrĩa tũhunjĩirio Sunday nĩ Bishop akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Petro. Kana no ĩhokere ng'ondu ciake. Akiuga ĩĩ. Nĩ andũ anini mũno. Arutwo 12, arutwo atatũ nĩo Jesu athire nao. Ũhoro ũyũ ũngĩ wothe wahunjirio nĩ wandĩkirwo nĩ Paulo. No arutwo 12, arutwo atatũ nĩo monekire. Ũmwe akĩũria kana no ehokere ng'ondu ciake. Na aya nĩo mehokeirwo ithuĩ. Aya marũgama haha nĩo mehokeirwo ng'ondu. Ithuĩ twĩ ng'ondu cia Ngai. Kwoguo mũmaheage gĩtĩo, mũheage atungatĩri a gĩtĩo, mũheage maguta gĩtĩo. Maguta ti kĩndũ gĩa gũthakwo namo, maguta nĩ matige kũarĩrĩrwo ũguo mararĩrĩrwo. Nĩ tũkũhũrwo mbara nene mũno nĩ Ngai. Nĩ tũgũthĩna mũno. Aya kĩrathimo kĩrĩa makuĩte, kĩrĩa gũtũkinyĩra gĩgakinyĩra mũndũ wĩna kũrĩa nja, nĩ ũndũ wa kũrega gwĩtĩkia maguta na kũmanyarara na kũmaragĩrĩra. Koguo nĩ ngũmũhoya, please, rekei andũ aya matũre na thayũ, rekei maguta maya mambarare mũno, rekei maguta maya makinye ũhoro wa Ngai kũrĩa merĩtwo, nĩgetha ciĩranĩro ithuĩ iria Ngai atwĩrĩire citũkinyĩre. Wacera, kindly support this man. And I'm happy, nĩ ndacokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ niĩ mũcirika wa mbere kũrĩa priesthood. Na nĩ ndambĩrĩirie kanitha, so nĩ mũcirika number one, mũcirika number two nĩ baba witũ ũyũ, na no okire gwitũ kũngũra, nĩwe okire kũngũra na kũrĩria kĩrĩa ngũgũra, kĩrĩa ngwendio. Na Njoguwa Njoroge Mwathani agoco, tondũ ũkĩirie kwamũrwo, ndiramenya harĩa thĩna ũkagĩra. Handũ hanini. Tondũ nake nĩ mũcirika. Nĩ handũ harĩa cibicara-inĩ, hanini tu kidogo. Number two. So ndĩretĩkia mwĩna pastor saa mũthenya ũcio tũgakorwo nawe, onawe ũgĩitĩrĩirio maguta. So Ngai amũrathime mũno na mamũkĩre ngeithi cia wa Bishop. I'm happy to be here. Na nĩ ndakenera Ngai nĩ ũguo weka Mwangi. Kũrĩ andũ marahũra ũhoro, maũndũ maya nĩ marathiĩ makahũrwo mũno, atĩ ndũbatiĩ kũracia nĩ ũndũ wĩ mũhonoku, ndũbatiĩ kũguraria pana. Ona he mũndũ waikarire mĩaka 14 kwa rabani nĩ ũndũ wa mũirĩtu. Ĩtigwo erutĩire nĩgetha aracie. So it's in the Bible. Gũkũ nĩ gũcoka gũcokia ngatho. Ndũngĩoya mwana we nĩ o ũguo. Cokeria aciari aya ngatho nĩgetha rũciaro rwaku nĩ rũrathimwo. Nĩguo? Kũu rũciaro rwaku nĩ rũciaro rwaku ũmũthĩ nĩ rũrathime nĩ Ngai. Na mũgĩe twana tũnatanie. Appreciate wa mama. Appreciate wa mama kwa makofi mazuri. Ũrĩa irũ ĩrũngĩ wega. Ũcio nĩ maitũ witũ. Na nĩ atũmagĩrĩria na agatũteithia. Niĩ ndikũgeithanĩtie rekei ndĩmũgeithie ũguo rĩngĩ. Mwathani aroheo ũgooci. Ngeithiai tu ũguo mũtarĩ na makoro oro ũguo tu na kĩũndũ ũguo kĩwega kĩho. Ngeithiai ũguo na kĩwega kĩho. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Ndĩmũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Na Pastor Mwangi na mũtumia wake. Nĩ tũrĩ na historĩ ya ũrata mũnene mũno wa maũndũ maingĩ mũno itangĩarĩria haha. Na nĩ njũĩ Pastor nĩ arakena na mũtumia wake.
ni shugo tu aragia na hau 206, 207 na gaini arashi higia mwadha ni aloheo goshi tika neula ita ina madha tondurusho nega koro kameme kuifaga tika neula ita umana madha mudu gwito mati ni wajane tinigera atumiare mego uko mudu dekagiru wawu utatuwa na itena mudhuri wakuega na otamone tia giteyo na otamone tia wedo na otamote hithi tia koreado na omwehele tia onira inigo kirumano duka ugi ona wako aha na goguo tondu kuri mekira gari ange makamarumira kou mundu ekagwo u niko koroni urorete muthuri u wega na ukamwonia gitiyo no ngea kuhora ruhi no nguga ndungikirwo u utonetie muthuri gitiyo na utamwonetie wendo ona mwenda tuhunjie kingi utamwenyihirie ona ekoni urathukuma mbeca nyingi kumukira ukamwenyihiria na ukamwonia ni wabata ndungikirwo u angikorwo ndi aria maugaga ati muthuri akinya akorwo ni pastor kana ni muhunjia kana ni muthuri ta njoguwa njore kana beni tutiite ati aige ucerebu wake hau oke uguo ndimwire undu umwe oguo mama auga ungikorwo muthuri waku uriekaga umwirage atigage hau murango-ini atuike aritiagwo ni andu nawe ndukarira kiwekaga mama atwira atiriri ariaga sadaka tondu ni oi muthuri wake ona ikira nyumba ona agithie bafu to muthuri wathie bafu ni bishop wathie bafu onoke muserere talk Sir James Walker ni pastor Sir James Walker ko gitio kia mutungatiri